Brand new Arahũka. Kenyatta tukihana ta twamenyera tarĩ kawaida. No njuge kũrĩ hĩndĩ ĩgakinya Mũgĩkũyũ harĩa arĩ agaikara thĩ, acokie meciria na thutha, akerira one Ngai nĩ amũhete kanya, na nĩkĩo haha thomeire ũhoro wa Ruka atĩ hihi no tũkorwo tũhingĩtwo maitho, tukaga kuona ũndũ ũrĩa hihi Ngai arenda twĩkĩrwo ta rũrĩrĩ kahinda-inĩ gaka. Tũkeriraga mĩaka ĩngĩ ĩgũka, tondũ twaga gũtuĩka strategic, twatuĩka divided gũkinya hĩndĩ ya census. Niĩ my opinion yakwa ya census nĩ one man, one vote, one shilling. Na nginya ngĩka BBI presentation yakwa nĩguo ndĩroigire, angĩkorwo andũ nĩ 100,000, andũ aya mahe mbeca cia andũ acio 100,000. Tiga kwambia kuga aya nĩ atongu na aya nĩ athĩni. Ĩkorwo ĩ one man, one vote, one shilling. Na ũcoke ũmenye nginya andũ aya tũrauga no mataraheo mbeca nyingĩ, no marĩhaga magoti, no mararuta mbeca nyingĩ mũno. Koguo ona thĩinĩ wa tax returns rĩ, tũtikĩenda kaũndũ andũ arĩa marĩhaga magoti mangĩheo ga No no oho nĩ njũĩ wanaigua uge na nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩcokerwo, ona amwe makoretwo magĩcokera na wambunge makoiga Mount Kenya yo nĩ ĩriganĩire maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere. Na no magũtarĩre project nyingĩ nyingĩ nyingĩ, especially ndĩronire nginya magĩtara makoiga kuma hĩndĩ ya handshake, gũkũ nĩ gwĩkĩtwo ABCD, magagũtarĩra. Hau nĩho ndoiga atĩrĩrĩ, ona andũ acio angĩ na kũu no marona mathenya, no he maũndũ marĩa matarĩirwo na mekĩirwo. Ta rĩu tũngĩrora, ta rĩu nĩngwenda kwambĩrĩria na kaunti ta ya gwakwa, na guo nĩ ta gũkũ Kiambu. Nĩ tũramenya he ndamu ĩrĩa ĩrambĩrĩirio ya Karĩmĩnu kũrĩa kwa Wanjikũ wa Kĩbe, no ũcio nĩ ũhoro wa maĩ. Tũgĩũka thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, Kĩgoro nĩ tũkũhingũrĩrwo maĩ hau nĩ makĩria ma 2 birioni. Na nĩ kĩo ndĩrauga no nyende president oke. Tũngĩthiĩ ta Murang'a kaunti, matũra mamwe matarĩ magĩa nginya rami, kwĩna rami ĩkuo. Koguo harĩ na maũndũ mekĩtwo. Ũgĩthiĩ Nyĩrĩ rĩ, ona tũtige nĩ ambe ndige gũthiĩ haraihu, nyambĩrĩrie haha KU, thibitarĩ ya 8 billion ĩrĩa thirikari yoina nĩ kũhingũrwo mweri wa kanana. Ũgĩkinya Othaya rĩ, twĩna thibitarĩ ĩngĩ o level 6, nao thibitarĩ onao nĩ ĩrĩndĩ kũhingũrwo. Na mau no maũndũ marĩa Karatina ndĩronire mũnene ningĩ agĩthiĩ kũhingũra ũhoro wa thoko. Actually, tũngĩthiĩ tũrorete kahora kahora rĩ, he maũndũ mekĩtwo, no ti mothe, harĩ ona mathenya. Na hau nĩho nĩkĩo njugire atĩrĩ, kĩrĩa mwathani ahete nyambe njokie ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njĩkĩte atĩa. Ũhoro wa andũ aitũ a biacara ũrĩa marahinyĩrĩkĩte, it was a reality, na Mũgĩkũyũ nĩwe wĩ biacara-inĩ. Na rĩrĩa tũrarĩrire, mũtongoria wa bũrũri nĩ araheanire mawatho na arauga maũndũ marĩa megwĩkĩka. Rĩu nĩ twĩũria atĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mekĩkĩte, nĩ marĩkũ matekĩkĩte, tũgwĩka atĩa? Oguo nĩ mbunge rĩ, twĩna a chance ya gũthondeka watho ũrĩa ũgũ-caution andũ aitũ arĩa me thĩinĩ wa biacara. Okorwo nĩ maobici marĩa, na nĩkĩo tugire nĩ ũhoro wa oversight, okorwo mũnene nĩ akĩheana wĩra, tondũ mũnene tuo rĩthiĩ gũkĩhingũrĩra container kũrĩa rĩ, nĩ auga uge rĩ, wĩra witũ nĩ kũrũmĩrĩra atĩrĩ, uge ũcio wa mũnene witũ wa bũrũri rĩ, nĩ ũrarũmĩrĩrwo ĩ kana ndũrarũmĩrĩrwo. No tũgakĩrũmĩrĩra rĩ, angĩkorwo ithuĩ hingo ciothe tũrathiĩ kũria ũhoro wa 2022? Tũkarũmĩrĩra rĩ ũhoro wa wĩra ũcio rĩrĩa mũnene angĩra tũmũteithie? Koguo ngwenda kuga mũtongoria witũ wa bũrũri nĩ ekwenda kũnyitĩrĩrwo. He mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, irigũ rĩ, rĩrĩa rĩgũciara rĩ, wonaga irigũ rĩngĩciara rĩritũhe, nĩ rĩhanaga ta rĩkũinama, na rĩcaragĩrio kĩhonge kĩrĩa kĩnyitagĩrĩra nĩguo irigũ rĩu rĩtikagwe. No kĩhonge kĩu kĩgĩa kũnyitĩrĩra rĩ, nĩ gĩkũritũhĩrwo nĩ irigũ, ona rĩrĩaga rĩage kwĩrua, irigũ rĩu rĩgwe, irigũ rĩu rĩtakũrĩte. Koguo he bata tũmenye atĩrĩrĩ, ithuĩ ta mbunge a thĩinĩ wa Central Kenya kana Mount Kenya region, mũnene witũ akĩrĩ na expectation ya bũrũri wothe, na angĩritũhĩrwo nĩ maũndũ rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmũnyitĩrĩra ta kĩhonge kĩu kĩrĩa kĩnyitagĩrĩra irigũ rĩkaya gũciara. Na rĩaciara, irigũ rĩu rĩeruha rĩ, matunda makorwo marĩ mega mũno. No process ĩyo rĩ, ndĩkoragwo ĩ process hũthũ. Na koguo no nginya tũgĩe na ũhoro wa gweterera. O ta ũrĩa njugire, mbura ĩrĩ kĩmera ndĩhiũhaga, na ona ũgĩthiĩ kũhoya, ona ũkiuga ndwĩkĩirwo, ũcokie ngatho nĩ tũmaũndũ tũrĩa tuonekete twega. Ĩĩ. Sawa, nĩ tũgũtithia na nĩ tũgũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere. Thengiũ nĩ gũkorwo mwena ithuĩ gũkũ nĩ gwaka tũrorete gwĩka ndũrũ ya kerĩ ya ciringi 5,000. Of course, nigetha tukorwo tukihatura mundu umwe kaundu kau kamwe we urauga ati Mama maitũ wa kaunti ya Murang'a, na he mũndũ ũranjĩra, "Good morning, Antonio. Ask Honorable Sabina, why are they only embracing Raila and Uhuru and leaving Ruto out?" Nĩkĩ gĩtũmi gwatuĩka embrace? Okay, Gũtirĩ perception, perception gũtirĩ ya perception. ya James wa Kemorori. James Na nĩ actually kĩndũ agathiĩ na mbere na akoiga that was the perception. Gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire hihi andũ amwe araiga matiaincitĩrwo, but all the same. Yes. Ĩyo nĩ discussion for another day, na kwĩragwo cia mũciĩ ti comu. Sawa. No ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ embrace nĩ open kũrĩ mũndũ wothe. Na nĩkĩo ndauga ona andũ a Tanga Tanga, kana andũ arĩa hihi maretwo Kĩereweke, kana andũ arĩa marĩ a Raila, andũ arĩa me a Kalonzo, embrace nĩ women movement na open kũrĩ atumia othe. Despite we wĩ wa mwena ũrĩkũ. Na wa kerĩ, to atumia a mbunge, nĩ atumia arĩa me biacara-inĩ, atumia arĩa professionals, nĩ mũtumia wothe ũkũigua we ena ũigĩrĩrĩki wa kũnyitithania bũrũri wa Kenya na mũno gũka kũnyita mũtumia ũrĩa ũngĩ. Na nĩkĩo ngũkwĩraga ithuĩ thĩinĩ wa Embrace tũtiaragia ũhoro wa mũndũ o wothe kana kũhũra mũndũ o wothe. Na hau nĩho ngũkwĩrĩte difference ya Kieleweke, tondũ Kieleweke nĩ marĩ agenda yao ya gũcambĩrĩria mwena ũmwe. Tangatanga nao marĩ agenda yao ya gũcambĩrĩria mwena ũmwe, ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũcambagĩrĩria. Koguo kana we ũra support deputy president, kana ũra support president, kana ũra support Raila, kana wĩ wa Kalonzo, kana wĩ wa Mudavadi, everybody, mũndũ wothe. Na MCAs, MPs, nginya arĩa marĩ a biacara, ti kĩama gĩa atumia a mbunge atheri, nĩ mũtumia wothe wa Kenya. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩgĩa na launch nene mũno ya Embrace, na mũno mũno makĩria nĩ ũguo twathiĩte matũũra-inĩ, tũgũthiĩ na mbere kũingĩra matũũra-inĩ, o mũtumia kwĩigua, na mũno makĩria kũrehe thayũ, tondũ rĩrĩa kwagĩa na haro, mũtumia nĩwe ũkoragwo ena ruo rũnene mũno. Ũngĩaga irio mwana, mũtumia nĩwe ũrĩraga. Anake aitũ mathiĩ mbara-inĩ moragwo, mũtumia nĩwe ũhutagio mũno. Athuri aitũ mathiĩ, mũtumia agatigwo mũtumia wa ndigwa. Na nĩkĩo tũraugire tũrĩ atumia ithuĩ tũtikwenda ũhoro wa siasa, anga nĩ ũyũ mwega kana ũyũ ti mwega, anga ũyũ nĩ aire, ũyũ ndaire, ũyũ nĩ ena kĩ kĩene, ũyũ ndarĩ. Focus itũ nĩ Ndĩraiguire mheshimiwa wa Kandara, mheshimiwa Alice akiuga Embrace maraheo mbeca nĩ thirikari Niĩ cia ndihetwo. mĩhang'o yanyu. Niĩ ndihetwo, no nĩtũheagwo support. Ta rĩu ngũkwĩra ũguo, twathiaga kũ launch programs ciakwa, rĩu nĩ ndahetwo support ya gũthiĩ gũtwara indo icio macinani. Ithuĩ ũrĩa tũreka kũruta wĩra na thirikari, project cia thirikari, ta rĩu Women Enterprise Fund nĩ kĩgĩna gĩa thirikari gĩkoragwo kuo. Koguo ti mbeca tũraheo nĩ thirikari, na ti niĩ hetwo, nĩ atumia a Murang'a ma applyaga. Koguo thĩinĩ wa igongona ta rĩu tũkarĩhũthĩra kwĩra atumia arĩa angĩ atĩrĩrĩ, o Murang'a o mweri rĩ, kwĩna mirioni 11 iraheanwo nĩ thirikari. Angĩkorwo ũkĩrĩ na gĩkundi registered rĩ, nĩ wega ũ apply mbeca ici tondũ ciũkaga o mwe o mweri. Unfortunately, rĩu kĩgĩna gĩkĩ nĩ ndĩronire nĩ kĩra gazeti rũgĩthiĩ thĩinĩ wa biacara fund. Koguo ningĩ nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũingĩra matũũra-inĩ gwĩtarĩria atumia na youth itũ na arĩa marĩ na mawathe atĩrĩrĩ, biacara fund rĩ, kũ access no ũrĩa ũra accessaga Women Enterprise Fund na Youth Fund, kana tũkũ access atĩa, na difference yayo gũkorwo rĩu ĩhana tarĩ bengi vis-a-vis ũrĩa marathiĩ kũheo matũũra-inĩ rĩ, makũheo atĩa. Koguo tũhũthagĩra opportunity ĩyo gũthiĩ kwendia agenda ya thirikari. Na thirikari ndĩkĩrĩ mũndũ atĩ ũyũ nĩwe wĩ thirikari, nĩwe ũtarĩ thirikari-inĩ, na nĩwe okorwo nĩ president nĩ ĩmwe. That is the stand. No nĩ harĩ kaguoya gokire, andũ kũingĩrwo nĩ kaguoya. Na nĩkĩo nginya ndĩroririe andũ a gwitũ, tondũ tũtindaga tũkĩra mũnene witũ wa bũrũri nĩ waugire no ũtwĩrĩte atĩ nĩ ariganĩirwo, tondũ hatirĩ handũ mũnene witũ arauga nĩ ndacenjia course. Angiuga ũmũthĩ nĩ ndacenjia course, tũkuma atĩ nĩ waugĩte, but for now atwĩrĩte thiĩ mũrute wĩra. Nĩkĩ gĩkĩ twaheirwo atĩ kanua gaitũ gatingĩkira tũtaugĩte tũtamũririkanĩtie nĩ waigire? Kaĩ tũrona ta ariganĩirwo ĩ, kana atwĩrĩte we nĩ acenjetie? Rĩu tũkona ithuĩ nithuĩ tũraruta mũnene witũ ũguo, nithuĩ tũramũgucia na thutha handũ ha kũmũnyitĩrĩra toguo ndauga kĩguang'a kĩrĩa kĩnyitagĩrĩra irigũ nĩguo rĩkakinya gũciara na rĩciare wega. Ũyũ nĩyo gap ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Central Kenya. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ marĩtie ũhoro wa PG, makauga he bata gwĩtagwo mũcemanio. No the question is nĩ atĩ agenda ya PG ĩgĩkorwo ĩrĩkũ? Rĩrĩa ithuĩ Actually, rĩrĩa tũtithie mheshimiwa nĩ tũgũka nĩgetha twarie maũndũ ma kĩama kwĩna mĩario ĩno na kũragĩtuĩka Rafa Tuju nĩ abatiĩ gũkorwo akĩeheria thutha wa video ĩno ĩkoretwo nenda-inĩ. Maũndũ macio mothe nĩ tũkwaria, no ona tũgĩtithia nĩ tuge atumia atongoria, atumia nĩ magĩatũkanĩte gũkĩrĩ arĩa mena ĩno ĩngĩ ĩretwo Inua Mama na kwĩna Embrace. Tũtiatũkanĩte, no he mũndũ wĩna agenda ĩmwe ya gwatura na atumia, na mbara ya atumia ndekũmĩhota. Na ti wega. Ti wega. Ĩĩ. Fine. Gĩtwambe tũtithie, tũgũkinya hau nĩ tũgũka na maũndũ mau mangĩ ma kĩama. Thank you.